mwerareri mwende wa Ithaga TV ni muthenyo ngini tafarire ngi ya bururi hando waruma na nitukenaga muno makiria ira wanyitanira ondo mwina gutora na hamwe na ithu tafarira ine ya bururi hando waruma guko ni kwa Ithaga TV na tugaga guko ni tikina no wega korogi tufuatane ri ni cito cio cio ukinyaniria Ithaga TV ni guo tutukia gutora na thafari no hamwe wathi hari YouTube utuke wa gu subscribe ni guo tutuke utukage wa gukiona tafarira ishi hau guo ona tafarira ingi cia Ithaga TV wathi Facebook utuke wa gu follow ona Instagram na Twitter na TikTok utuke wa gwika oro uguo ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui ngikuririkania ati tafarira ya bururi hando waruma yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni tiengi ni kambuni ya AMG Realtors aria makwiraga utuke wa kuigithia uria kwagiriire be the smart investor ni wega wigithie tirini wigwatire kamugunda gaku ugakirahira gukiuga ati ni wakiingira gwaku mucii ni ugakiiguaga wega taru guko turi turi mwena wa Ngegu na mucii muthaka muno makirio no kiwono uguo ni mucii muthaka na ndikiri wika na wega tukorwo tukinyitwo geni oho turi na mwanake nyoko uguitwo uguitwo gaturu wa Njeri igi muno mundu uguitwo Wanja umuthi guku no no na nie bura na ndiri ni kario gakengete gukenga uguo ni kuo na nie ni njui ni ndirahenia ti ndu ndina mbia ni kumuriku murikitwo ni riwa ando hau muno tukanyita mwiroreria ugeni ni undu wa gukorwo etikirite guthii na mbere na guikara mitambo-ini tuthii na mbere na kurunga maria meyumiritie na maria tugukorwo tukimurika indi iguru ndirona turi eri na mukuri no mwe ndirona turi andu eri na mukuri no mwe aja gukorwo na nya tuikwere ndobe ureke twambe tunyiti ugeni wina kanya ga kuhuthira kamera iyo wikie tumaundu tuu muriega eroreri Ithaga TV ha maritwa makwa njitagwo Francis Wainaina wa Njuguna ni ngenete muno ni undu wa gucemania na atangathi aya a Ithaga TV na ni tumanyitite ugeni itura riri ritu ria Ngegu Ngegu I wodi-ini ya Ndumberi Kiambu sub county kwa MP witagwo Machua wa Waithaka riu karibuni sana na itukenete ni undu uguo mutucereire uguo ritwa ria wini njitagwo wa Ndege uguo riu macambiki makwa ni maigua wa Ndege ni mekumenya ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani riria wagithomo no rihuthirwo riria wagithomo ndi sawa tondu riu nakuo guku nikuo ngihunjagia nikuo heanaga ndumiriri in fact ona kurinwo thia Ngegu ni makinjui haya thengio muno makiria mundu ugwitwo wa Ndege kana Wainaina na ni thengio ni gutunyita ugeni guku Ngegu kaunti-ini ya Kiambu haya mundu ugwitwo Gaturu no wega tukorwo riu tugikiambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi tukihutiriria tu maundu tuigana ona turia tugithiite na mbere na gukihanika na kiumia gikiri undu uria wikiriirwo ritu muno makiria ngathiti-ini ya Daily Nation muthi wa Jumatatu ga tariki 17 mweri wa Julai wikiriirwo undu wigimainia na kindu gigwitwo a drinking nation a drinking nation ni kuga bururi wa kundi no bururi wa kundi bururi ucio ni Gaturu wauga bururi wa akundi matongoretio haya ni tugucaria chairman na akorwo agituika ati bururi wa Kenya andu aingi ni maingiranitie na unyui wa njohi muno makiria na hena rwimbo ruu-ini turukauga atiriri kwi muthenya muno muno gikuyu kuhindi tukaugaga twari aingi gitumi ndirauga uguo ni undu wa riri ngathiti ino ri ikirire kauga atiriri kaunti ya Tharaka Nithi kaunti ya Embu Machakos na Murang'a icio nicio itongoretie nicio itongoretie haria metha-ini ya iguru hari unyui wa njohi muno makiria na kuratuika atiriri gicunji kia 48.6% kia bururi wa Kenya ni manyuaga turaririe uhoro wa andu makiria ma mirioni 27 ni manyuaga na ici ni njohi ciikiri na mithemba itiganite ni kuri na ligo akoho kuri na shanga kuri na ici cia unduire miratina na icio ingi kuri na spirit na ru njohi cingi cia kawaida na nikihutiriria haha Gaturu utanaingirira kuratuika atiriri andu aria aingi aria maranywa njohi ni a ukuru wa gatagati ka miaka 18 nginyagia 35 ukiringithania ri namba iyo ni iroka ta namba 13 million
13 million kwa mata. Mudugu to waja duhitetie ni amume yakeo 13 million ni undu ona munini wa president ni ariti uhoro wa Njohi muno makiri gitaruini gya gatagati wa bururi no ria ngwika ri no aruta point nditu muno ndikwamba kumigira ndireda tobe tumenye kumana na mawoni ma mu Kenya na ringi tafafa wa mundu na muikari wa kundu makiria no igwo turerwo ni bururi wa nyui na no ona muturire uria wa batirite kuratuika nginya irio kuona thaici kwina andu marakona thina niki gitumi kingikorwa ati irio ni ciraga no andu maranywa gya biu kuringana na we urona tari ki kiracungiria maundu maya nie kuringana na nie ri ndoraga ngona atiri gikuyu kiugaga ngithua ndongoria ndikinyagira nyeki uguo ona mwana gikinya kufiru kunywa Njohi ri ona muciari ni wabite kufiru mbere tondu murerere uria turarera ciana naguo ri titore ithwe twareragwo naguo ta riu mwana wa Kiambu uri ararirwo thaici na mwana wa kundu gwitagwo ngarua thubiri kwa mwenje raifu yo ndihanaine mwana uria urakurira kuria kundu tugaga ni remote but mwana ucio akoragwo na discipline ya muciari na agakorwo na discipline ya community today guku turi Kiambu ri ni hinya muno mwana ku respect muciari tondu aciari ya nio maranyua nao hindiria tene twainaga ndaci nigwakoragwo ina ndaciatagwo jukebox na ciaikagio ciringi ciaigagwo irabu-ini haya today ciana irathii irabu iria nene ta riu guku ni turi kirabu gitagwo Riverside ni turi Raiboni haria ni turi kingi kiharia gitagwo Akoni na kingi gitagwo ona Ndumberi ni kuri ero iti riu ri munywiri wa Njohi ri urehagwo ni kindu twitaga company andu aria muceraga nao riu andu aria muceraga nao ri angikorwo muciari athiaga Riverside agatiga mwana we mwana acuhage na omanyuage haria mwana ucio wira uria munene ekurwo ekwiriria niki ekwiriria maisha macio agatuika mundu mugima nigetha anyuage ta baba wao na mami wao nacio ciana ciake itubagire uguo ni kuga agakinya handu ona mbia ena meririria ona nikaba kwage mutu yes ta riu ithue hindi twakuraga ri ithue tugikura twakoria andu agima nio manyuaga thigara uguo ri nie ndendaga ndue nigetha ngahota kunyua thigara ta mundu mugima iteku itekurio riu ri nake mwana uria wamutwara Riverside ri uramutwara nigetha akeririria muikarire ucio we wikarite tondu we aratubira tondu ni mwana no Njohi akanyua tondu ni mundu mugi mugima riu acoka anyitana na company ira ina mbeca irathii ero itiri na kuria kungiri no nginya nake eke uguo tondu nio mena mayu uguo ni mahitia na andu aciari matikoragwo makimenya ati ni mahitia mareka riria marathii irabu mauga mathii ni sandi mathii kujivinjari niguo mahuthagira mathii ru manyue mundu anyue micuba yake ciana ithii kuri icuhage ithakage na kau uguo matiramenya ni mahitia mareka ni mahitia mareka tondu riri Njohi ti mai na hindi ya muthuri uyu ariri iyo ri arithie bata nako kana karia kauma gutubira kaingire bata uguo ri ukora mwana marathuguma naki na ithe riu ri respect hindi akiaga igitio gitiaga riu ri no nginya twicirie tondu ureri niguo wina thina muigai wa Njoroge ni ari gakwira andu akimerarera mundu uyu uhana tawe nigetha mundu ucio ugakimutiga kundu kuriku guku tondu ta riu ri aciari a turari nao aingi tondu matirari athomu maratwiraga atiriri ndukanendia mugunda no thaici ri andu aria marendia migunda nio maratonga na ni wagiria ciana ciaku ikendia mugunda uguo ri wacigiria niki tondu ni uronire jirani marendirie mugunda makinyuaga marauruta kianda mararikia rugongo na mbia irathiranira na mugo na mugunda but iyo tiyo solution tondu solution ri migunda ndigatiga kwendio ona ungithoma bibilia ri ni ugukora hindi ya kiria hindi iria Jesu ari na atumwo ni kuri migunda ni yendagio na ni yaguranagwo hau ha migunda ri hau ha migunda hau ha migunda ni tugucaria muthenya twaririe migunda no reke ngurie kiuria giki kia mwico kigimaini na unyui wa Njohi na njira ya naihenya urakora andu aingi kuragituika
ayuthinge na ni njoini ukimonete na kuvunja ni woni umona maharaganite ku farainé ni kunywa ku maranywa na matiranywa njo hicire na kuriire ni makobe mudu akiugate ona kafone 50 atuike wa kunywa marauga atiriri kuringana ngathiti uthuthuria wikitwo ati mudu aranywa aranywa gikombe kiu gia 50 ni gwariganirwo ni mathina make no riri mbeca ici tondu ni kwera gutika gutike na mawira ri thogora wa muturire wi iguru ri ciumaga ku leke ngwire gutire handu mawira magite kiria kiria magigwatia ri ta riu nie gwakwa ngiuma nyumba ri wira ukoragwo wi muingi kiria kiaga gwakwa ni mbeca na ikio gitumaga nyumire tauni kana nyumire hari ingi ona mbeca uguo ri anake othe aingi me tauni angi ni makanika mena kothi ni mahetwo kothi nginya ni aciari no mbeca ici ciao ri itiri na wira wa kuruta atitire nake mena besha no besha itire na wira wakuru wakuruta niki mwana tadu tacio wauga ni ona kuma 40 giria 35 ginya 40 ginya 50 urakora mwana kioyu bado araria kwa nyina to nyina ni mutongu ena broti nyina na broti ena ngobe ena ki na to ni mwana wa mucii ri nyina arafocwo andikane na especially kiabu andu ari aingi muno thaici ni andu akuma Burundi na Uganda ari maraturutira wira ti ciana citu ciana citu ni ciagirwo firi itikwe ndu ithukume nigetha riri ndu broti ende kiri yao ende kiri na mbeca mwana ura expect atware biaku na broti ni umugurire na ni umwakiire ri mwana wa muthini nake ri utaremenya ri uyu to ni akwenda guikario ri no nginyethe mwana wa muthini nigetha muikarie nake wa muthini akanyuira ha akanyuira ha ri hindi ri ataritwo ni aya ri hindi ategwitwo ni aya ri ari coka ka 50 nake kari athukuma to ni makanika haria ni ndereba wa matatu haria ri ka 50 ka u ri ari gutho ka guthe gikombe tondu muthi na kina kumugurira waini hai ngo ngo nehere hera gwatiriri akoi na magana meri na ndo amenyo uri gwika nacio na ndona ta igu gutethia kura ria na a Kenya ni juu ni meteire na njira nene muno makiri gukorwo makirekeria mawoni kuringana nao niki gitumi ehihi onyu wa njohi wa batirite riria muthuri ugire ati turathi riverside ugakora muranywa magaisu haria dano na mwana no ndeyuri atiriri ngikwira ndamuona ari ukunjuria ndekaga ati uri atugwika reke tuwe maoni ma gukoro tugithie kuri a Kenya matuhe maoni ma gutwira hihi unyui wa njohi wa batirite niki tugicokereria ri tuthie na mbere na ikirekaria keri kana tuthie na mbere na tafarira ya bururi handu wa ruma amaritwa makwa itagwo Paulinu wa Njiro wa muthuru itagwo Mbuthia na ndimuikari wa gicagie gwitwo Ngego itura ria kiabu ngeigirira uhoro ucio wa wegie njohi kana uhoro wa kunywa ucio ti uhoro wa maheni ni tondu anake aitu kana thuri aitu ona atumia aitu ni turamakora muno makiria matonyete uhoro-ini wa unyui wa njohi no uhoro ucio ni uhoro ratwikira kiha muno ni tondu ona mecii meingi kana maundu maingi ona matura maitu ni mathuketio muno ni maundu maya ma kunywa njohi ugakorwo na ciana citu itirenda kuhikania athuri aitu matirenda kuona atumia ona atumia aitu matirenda uhoro wigie athuri ni undu wa kiugo njohi koguo tugetikira uhoro ucio wikuo na no tukene muno thirikari ingihota kuhurana na njohi ici kiu nikio kingikorwo gigikeno giakwa amaricwa makwa njitagwo Mary Wanjiku wa Kiarie na ndimuikari wa guku Kiambu mwena uyu witu ugwitagwo mwena wa Ngego kuringana na riu ati gutire na mawira ati andu a youth ta ithue ringi ni wathire thukuru ugithoma certificate ye nyumba no gutikire na mawira mundu agithi gwetha ugakora gutire ringi urerwo experience ke wakiona wona gibarua ri ukona wagayania mbeca itiraigana wakinywa njohiri ruci ndukaroka so most of them marona wona anywa ri akona kaiganira Simon Kanyongo na ndi muikari wa Ngego Kiambu County mundu aethi kunywa njohi ri kana percentage ya andu aria maranywa njohi ri o mundu akorwo na mbeca ciake aethi kirabu no riri tungitua kuuga sincerely no manyihingire brewery njohi itige kwendagio Kenya
njĩtagwo Jane Wairimu, njiarĩtwo gũkũ Ngegũ na ndĩ mũikari wa gũkũ tondũ nokuo mũciĩ. Ciana citũ nyingĩ nĩ mathomire na mathoma rĩ mawĩra nĩ magire. Maga mawĩra rĩ, rĩu ona nĩ gũkorwo me indo rĩ, maita maingĩ rĩ makoraga nĩ me inibũbu njohi-inĩ, no ti kwenda kwao, nĩ kwaga gwa gũthiĩ na kwaga mawĩra ma kũruta. Haya, macio nĩ mawoni mao makĩgimainie na bũrũri ũrĩa kũragĩtuĩka ũtuĩkĩte a drinking nation, ũtuĩke bũrũri wa anyui. Haya, kumanagia na hau, nĩ getha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Gaturu. Na ndereti ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, nĩ ndereti yakorirwo ĩgĩkĩrĩrwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation o mũthĩ wa Jumatatũ tarĩki 17, ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na woyani wa arutani. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matirathomera ũarimũ. Andũ aingĩ nĩ marorera kothi ĩyo na hihi ndingiuĩ nĩ kĩ, na tũgũkĩigua we kumona kwĩ mũgeni witũ nĩ egũtwĩra nĩ kĩ. Na ĩndĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũithia entry grade, ĩrakiuga nĩ C plane na gũtirĩ na requirement ya atĩ subject fulani ũkorwo ũkinyĩtie kĩndũ fulani. We mborake wĩna C plane nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩthomera ũarimũ hihi wa early development CD ona kana ũyũ wa primary ũthiĩ wambatĩtie ũguo ka diploma kwambata ũguo. Na ndiũĩ nĩ kĩ andũ matareka warimũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie. Na by the way, ona ũtanahutia tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, hau ũguo page-inĩ ya 10 rĩ, hakĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ grade rĩ, nĩ harĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo examiners to get pay this month. Ũguo nĩ kuga atĩa? Arimũ arĩa mekithirie kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũcio mũhĩtũku matirĩ marona kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie, mũno makĩria tũkĩhutia ũhoro ũcio wa arimũ gũkorwo mena njĩra ĩngĩ ya gũkorwo makĩoya arĩa megwĩka warimũ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ warekereirie riboti ĩno, arĩ kũrĩa mwena wa cukuru ũretwo Kangaru, mwena wa Embu, nĩkuo akorirwo akiuga nĩ mekũhũthia, reke tuge nĩ ta kũhũthia wĩingĩrĩre wa andũ gũkorwo magĩthoma warimũ arĩ njĩra ĩmwe hihi ya gũkorwo makĩrũa na ũnyihu wa arimũ. No kũringana, no twende kũmenya hihi kuma kũrĩ Mũkenya, harĩ mũciari, rĩngĩ mũndũ wĩna mũrutwo handũ cukuru, nĩ ũrona njĩra ĩno thirikari yoete ya kuga nĩ twagũithia grade arĩa maraingĩraga gwĩka warimũ, nĩ ũrona tarĩ kĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa hihi tũkoretwo namo sector-inĩ ya gĩthomo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Reke tuge ũhoro wa kũhũthia gĩthomo rĩ, ti solution. Tondũ Kenya kũringana na gĩthomo kĩrĩa gĩkuo rĩ, maũndũ marĩa twĩragwo nĩmo makoragwo atarĩ mo. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ twerĩtwo free education. Na wathiĩ kwĩ MP rĩ, ũrakora nĩ araheana bursary. Nĩ wona? Rĩu bursary ĩno ũraheana rĩ, tiga ũkĩonie gĩthomo nĩ kĩrarĩhwo. Na mwarimũ ũyũ rĩ, ũrathiĩ gũthomithia rĩ, aingĩ matikoragwo ta rĩu Kenya ũrĩa twandĩka andũ mandĩkagwo tene tiguo. Tondũ tene rĩ kwandĩkagwo mũndũ na qualification yake. Rĩu today ti qualification nĩ mbia. Ona gĩthomo ũthomaga ũrĩ kũringana na mbia iria wĩna kĩ? Wĩnacio. Na nĩkĩo wonaga aciari nĩ mambĩrĩirie kũgũra igerio, makagũra certificate. Ũguo rĩ mwarimũ ũyũ ũrathiĩ gũthomithia rĩ kĩheo gĩake kĩa warimũ. Ũguo rĩ Kenya twĩkaga maũndũ opposite ya ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. No korwo thirikari no ĩbange wega toguo marugĩte CBC nĩgetha mũndũ agakoragwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ mũndũ ena kĩheo kĩa ndagĩtarĩ, okorwo nĩ mwarimũ ena kĩheo gĩa kĩ? Kĩa warimũ. Nona, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ta rĩu ona andũ aingĩ makoretwo marĩ arimũ rĩ, nĩ matigĩte wĩra wa warimũ makambĩrĩria kũrĩma. Ũgakora mũndũ nĩ kũrĩithia ararĩithia, no arĩ headmaster. Nĩ atigĩte gũthomithia, agathiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ mbeca iria aspectaga kuona rĩ, ticio arona. Noka kũrĩithia rĩ, akona mbeca narua. Gũkĩra cia warimũ. Rĩu rĩ, thukuru rĩ ĩgakorwo ĩra handũ hayũkĩre rĩ nĩ kũgwa ĩragwa. Tondũ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo na iheo icio rĩ tio mararuta wĩra.
Nimona riu ri nikio ndakwira atiriri Kenya ri ni tukubatara tuhoye ngai tondu leadership itichenjagio ni ngai ti mundu tugie na leadership njega ikuhota kurora mwana uria kuma haria tondu mwana utungimukuria turi wa Kenya ri egoka tuikite kindu kiria kiega hati kindu kingitwagagitie twagagitio tondu ni twaregire gukuria leadership tugiremwo ni kurora mwana nikio ndakwira haria riu ri mwana uyu arakura arabundithio ni thi na thori ciugaga atiriri aciebucwo na mamae ubucwo na ulimwengu karikira mwiria wake wagithomire we niyo ya hindi iyo na kuri aria magithoma 844 ta mundu ugwitwo Gaturu nie ndiathomire iyo ndathomire CPE Gaturu agithoma 844 na riu kwina CBC kuringana nawe ri ni ona ta kurekwo mogaruruku maria magiriire githomo-ini na kuri undu megukuria ta riu nie ndio ciana ciaku cithomeire ki na kana ni condition ni mateithitie kana uria mathomire ni ukuona ta mucenjeri ucio utaithetie kana uguteithia nie ndathomire CPE twaginyaga standard 7 na hindi iria ni twekaga nyamu yetagwo art na craft mwana wa hindi iyo ri ndaguraga mwiko mwana wa hindi iyo ri ndahangagirirwo icembe tondu miti ya macembe ni ithuitwo icuhagia tondu mawira maria maingi makiri makurima na kuhanda indo iria ihuthagirwo nyumba ri nyingi ciana icio nicio ciathondekaga na ikio kiratumite tuone CBC tengi citeithia githomo giki kia 844 tondu 844 ri ndikiandikagwo 8 igekirwo kadash igacoka ikandikwo 4 igacoka hari igekirwo kadash kangi igekirwo 4 tukimirwa na njira ingi ri tuonire githomo giki tari kurutwo kiarutagwo gicoke noti tondu mwana uyu ri ungitara 8 minus 4 ri na 4 minus 4 ati agiuka noti uguo ciana icia 844 ri itinathie na githomo kiria kiagiriire na nikio turonaga CBC ino korwo no ifokaswo na njira njega na wario wa meciria ri no ikorwo I njega makiria tondu ciana ri iria twinacio tha ici ri irabatara gutwarwo practical mwana uyu ri githomo giki ri ni kirathire ihinda inene muno gitari na change riu tukona atiriri ko 84 uyu no CBC no ifokaswo ni andu mena woni mwega ri ta riu for example MP uria urari former MP wa Kiambu ri ni arafokasite muno na education na ni arahotire gwaka day school tondu aciana cia Kiambu ri nyingi cioragira 8 cieka iti ri mwana ucio ndangihota guthiĩ Kiambu High ndangihota guthiĩ Alliance ndangihota guthiĩ Mangu High na icio cukuru iria ciarĩ gũkũ ũguo ri hĩndĩ ĩrĩa twamwarĩirie ta aciari ri tũkĩmwĩra tũteithie na day school o primary heo day school nĩgetha ciana ici itige kũũra cigathoma nginya form 4 mwana ũyũ agĩkinya form 4 hakiri-inĩ cieka atĩa nĩ ciakũrakũra nĩ wona rĩu ri agĩtwĩkĩra ũguo nĩ athondekire kĩrĩa day school kĩndũ ithathatũ na si ni yao paritio na thaici riu tu ici turia twari guku twa nguku tondu mwana wa itino akeire nguku akendio ni cia kuria ri tu ni twathirire ni wona tondu mundu akinya form 4 ri ena kaugi na ena hakiri ni cia kura eguka technology ini ya thimu na kiria kingi na mwana ucio akahota kwihe uguo mwana wa security ri mundu ucio ni atuteithirie hindi iria gwatukire ni gukugia CBC ri ni aratwakeire swimming pool harä a Dubeli primary nä getha ciana ici citå handå haithiaga gå tubä ra kä onaga aciari rä cithiä harä a Dubeli citubagä re ho nä getha icindanage na ciana iria ingä nationally rä u rä nä kä o ngugaga atä rä rä korwo gä thomo no gä thondekwo wega in fact mwana ucio ambä rä rie kä rä a ngä hota gwä ka ta rä u aini aingä ta ithuä tå inä te tå rä a kå rå na nä kä o rona atä rä rä tha ici nä guo ndamenyaga atä kä heo gä akwa kä arä gä a kå ina no tondå ndionie må ndå wa kå nimentarä å thiä å kandä kwo wä ra rä rä u nä wona niä ndathoma ngä kora niä gä thomo gä kä gä tirandeithia tondå rä u niä ndathomaga nduä ke mwarimå by the way niä ndä cukuru ndä ndagåtuä ka mwarimå må ndå å gwätwo wanja ngå ciä tå gå kinya uga ndageria kå imanji niä ndathoma nduä ke tondå wenda gå tuä ka kä ketå tigå ka hau
ndageria kå imagini rä u rä mbä rä a tå hete må kenja kamweke atå he mawoni make rä he bata tå hutie nä wahutie å horo wa arimå gå korwo matarä hä two arä a makoretwo magä kithia kä geranio må ndå å gwä two wa njangathäti o yo ya nation ä rauga minista wa gä thomo Ezekiel Machogu arauga president nä ararekereirie birioni igä rä iria cikå rä ha arimå makä rä ya ngiri mä rongo ĩtatũ na aramera matikahahå ke ona wagå korwo maigä two mĩeri må gwanja mbia nä megå korwo makä amå kä ra å rä a tå gwä ka rä reke tå he må kenya mawoni atwä re kå ringana na gä thomo gä kä kana njä ra ä no mahå thä tie kuoya arimå rä nä gå tå teithia ndiä kawe nä egå tå he mweke wa gå korwo agä twä ra endaga gå tuä ka kä tue mawoni ma Kenya tå gä cokereria rä nä ikä reka rä a kerä rä a tabarä ra ya bå rå ri andå arũma tå ngä ingä ra å horo wä giä kothi-inä ya warimå reke njuge mwarimå nä må ndå å rutaga wä ra må ritå må no no rä u ithuä thirikari nä tuonaga matikonsindaga å horo wä giä mwarimå nä tondå mwarimå å twaragwo nä mamuanyu warä kia kuongo å gatwarä rwo mwarimå å toä kuga ä kana mbi kana kä mwarimå å cio nä wokå rutaga nginya kå mira na gå tondoira nginya å gakinya hau å kinyä te må thenya wa å må thä no å ngä rora å horo wä giä thirikari ndä roraga kana ä gakua arimå na å ritå nä tondå mwarimå nä we å koragwo na må cara å rä a wa raithi må no kana nä we wä ikaraga maica marä a mahå thå må no thä iniä wa thirikari kana bå rå ri å witå wa Kenya koguo ihoya ritå no tuge thirikari ä rore na ä cirie å horo wa mwarimå nä tondå mwarimå nä we å tå mä te nginya mandagä tarä macio nginya presidenti akinye hau akinyä te koguo niä hakwa ingiuga mwarimå arorwo wega na ongererwo må cara na arekwo ikare wega ta mwananchi å rä a å ngä wa Kenya ingä rora mwena wa ECD rä kana mwena wa nasari rä nguona mwarimå å cio gakoragwo må hinyä rä rie kana akoragwo anyararä two kå ringana wä ra å rä a rä ngä arutaga rä ona warora na ithuä ta parents ä rä a twä na ciana nini rä wä ra å rä a wonaga nawe nyå mba wä na mwana å cio nä arakå he wä ra må ingä må no no å wona wa consider mwarimå å rä a å tindaga nao like 40 tå gigwe wä na students 40 kana 50 in a class mwarimå å cio nä må hinyä rä rie må no no ona agä irwo arä hwo må no nginya gå kä ra ona mwarimå å rä a å rabundithia even primary school tondå wä ra å rä a naguo na nä må ingä gå kä ra marä a njiä rä wa mawoni makwa ma arimå kå nyihä ria å ngä rä ndä rä nä ciana citå iria thomu mone handå ha kå ingä ra nä gå korwo atä kothi ya warimå kahinda kararä ho rä nä rekagä rä rwo må no no rä u kå ringana nä monire andå mathomire nginya kothi icio matiraciona na matiracithiä manyihä ria å ngä rä ndä rä nä getha mwana å rä a å raikarä te må ciä rä nako nä ekuona kamweke ga kå ingä ra kå u nä getha nao makĩone mawä ra twä na ciana citå nyingä må no thomu mathomete mena madigiri na madiploma na marä o må ciä koguo hau mena advantage gå tirä kä ndå mangä gwatia tondå gä thomo menakä ona nä tå mahete gä thomo